Thengiũ mũno makĩria, ngakĩhoka nĩ ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngwĩraga ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtongoria harĩ ceceni ciothe iria cikoragwo cikĩmemerekera rũthiomi rwa Gĩkũyũ gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Nĩ tabarĩra wendete mũno makĩria, tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka o rũcinĩ o rũcinĩ kuma mwambĩrĩrio wa kiumia nginyagia mũthenya wa Friday. Ngĩkorwo ndĩkĩrĩ haha kuma thaa 1 nginya thaa 2, tũkĩrĩ na atongoria mwanya mwanya, tũgagĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri, marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, marĩa marakĩonekana no maragĩthiĩ na mbere. Tũgakĩrĩ maũndũ megiĩ ũteti, ũtongoria, tũkanyitanĩra na atongoria mwanya mwanya arĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nake Wanjikũ arĩ harĩa hothe agĩkorwo arĩ, agĩkorwo akĩmenya hihi mũtongoria ũrĩa agĩkorwo agĩthura agĩkoretwo akĩruta wĩra na njĩra ĩhana atĩa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mũtongoria ũmwe kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ũrĩa ũtũcereire, na nĩ kahinda karaya kuma rĩrĩa akĩrĩga gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩa akĩrĩ, na nĩ wega tondũ nĩ akĩrĩkia gũkorwo agĩcoka. Ngwĩciria agĩkoretwo agĩthiĩ thĩinĩ wa matũra matiganĩte gũkorwo akĩrutĩra mũingĩ wĩra kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. No mbere ndaya rĩ, reke twambe tũmenyane nake nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka. Mheshimiwa. Yes. Wana atĩa? Kwega mũno. Ũrĩ okuo? O wega. Warĩire kũ? Niĩ ndĩrĩ o kuo. Nĩguo. Ndĩrĩ o Murang'a. Eh, ndũkĩũrĩte mũno nginya ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mheshimiwa athire kũ? Ndĩrĩ o Gatanga. Nĩguo. Na Murang'a itũ. Eh, gũkũ tũkaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna tũmaũndũ ũguo one two one two. No no nginya tũgĩikare na mũingĩ witũ harĩa marĩ. Nĩguo. Eh, na ndamageithia mũno mwĩrori rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Nahashon Gacuhi. Nĩ MCA wa ward ya Gatanga. Nĩma. Murang'a County. Kũrĩa tũtongoragio nĩ gavana witũ Mwangi wa Iria. Tugaga no no wĩra wĩra tu, na wĩra no wagĩthiĩ na mbere. No tũraruta harĩa tũkũhota. No ta rĩu tũrĩa hihinye mũno nĩ mbura, tondũ mbura nĩ ĩitĩkĩte mũno nĩ kũndũ guothe, na ĩgathũkia bara citũ na mĩmera itũ onayo ĩmwe ĩgatuĩka Koguo nĩ affected. kuonania nginya matũra ma gũkũ no mahinyĩrĩkĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa mbura ĩno. Ĩ, nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ kũmwe na kwĩna matuĩka. Na nĩ ndĩrenda kwamba kũheana apology nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ũratwarirwo nĩ rũĩ rwa Kĩama, Wa pole. Tondũ njũĩ rĩu nĩ njihũru. Andũ magĩrĩirwo gũkorwo me kĩabu, memenyerere mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarũgĩra kamũgogo, ũkamba ũgathukia kamũgogo kau, ũkaigua ũrĩa kahana, tondũ wona ũngĩtenderũka ũkaigua ũgwe, nĩ gũtwarwo. Kana kau nginya thaa ici gatirĩ karoneka. It is now over one week. No tũraho tũrehope no maũndũ gegũkĩoneka. Maũndũ nĩ mekuonekana, nĩ gekuonekana. Koguo nĩ ndĩrera family pole, na no ekuoneka. Nĩguo. Ĩĩ. Wa mheshimiwa, ngwĩciria wĩrĩgĩte gũkũ kahinda karaya. Ngwĩciria no rĩrĩa twagĩkoretwo tũkĩarĩria maũndũ megiĩ punguza mzigo, Nĩ ũhoro wa na ma. ũkĩnjĩra nĩ mũranyita punguza mzigo, mũgĩthiĩ ũguo mũgĩkorwo mũrĩ a kũmĩgũithia. Rĩu riboti ya BBI nĩ yarekereirio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitwo mbaru mĩena ĩtiganĩte na angĩ magĩkorwo marĩ a kũregana nayo. Hihi tũkĩambĩrĩria, mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ nĩ ndĩra support BBI. Nĩ ũramĩ support? Ũguo ĩhana nĩ ndĩramĩ support. Na ingĩamba gũcoka hanini ũhoro wa punguza mzigo, kĩrĩa gĩatũmire tũgũithie punguza mzigo, Murang'a County nĩyo yarĩ ya kerĩ kũmĩgũithia thutha wa kwelaboratĩrwo wega ũrĩa ĩhana. Na niĩ hakwa John Mo ndamĩgũithirie nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe tu. Na no nyende mwĩroreri athikĩrĩrie hau. Punguza mzigo yekĩraga bũrũri witũ in campaign mood throughout, tondũ tũhetwo atĩ president akorwo agĩthurwo after 7 years, tamu ĩmwe, akaheo tamu ĩmwe ya mĩaka mũgwa ya 7. 7. Nake mũndũ wa parliamentary, mũmbunge na MCA, agathuthurio wa mĩaka 5. Tũkĩona atĩrĩrĩ, tũngĩthurana 2022, tũgũcoka tweterere mĩaka ĩngĩ 2, tũthurane kĩa president, ningĩ tweterere mĩaka ĩngĩ 3, tũthure ningĩ president rĩngĩ. Koguo bũrũri witũ ũrĩkoragwo in campaign mood throughout, tondũ wona twarĩkia gũthura president, twathura MPs, ningĩ twambĩrĩrie campaign cia president. Koguo bũrũri witũ ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩa thayũ. Na kĩrĩa tũretha nĩ thayũ mũiganĩru. Ũkĩona ithuĩ, tũkĩona ithuĩ na twĩ MCAs, ona tũhetwo hinya mũingĩ nĩ BBI rĩ, reke tũtige kũneana bũrũri witũ. Bũrũri wĩna bata gũkĩra ona mbunge citũ. Ĩĩ, kĩu nĩkĩo gĩatũmire. Koguo ĩkĩrĩ na bata mũno makĩria kũrĩ we? Ĩĩ, BBI ĩna bata, tondũ niĩ nĩ ndĩramenya nĩ ĩrehete forum ya andũ kwaranĩria. Onokorwo andũ nĩ mararia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo peace, peace yendekanaga, nĩ yonekaga hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ marenda kuona peace. No ũmwe angĩkorwo ndarenda gũkorwo na peace, onokorwo we nĩ ũrenda peace, tũtingĩmĩona. Ne hena kaũndũ nyonete thĩinĩ wa BBI karatũma hagĩe na cohesion. Ta rĩu ũhoro ũcio wa kuongerera gĩtĩ kĩu kĩa prime minister, na prime minister nĩ MP. Mũthure Nĩ mũndũ nake mũthure hĩtũka, nĩguo. Ona korwo nĩ nominated, ona angĩ nominatwo, Nĩguo. acoke aingĩre mbunge, athiĩ athurwo prime minister, ithuĩ tũtirĩ na ũhoro, Nĩguo. provided aumage thĩinĩ wa kĩ wa mbunge. Akengũri mheshimiwa, ũtambĩte gũthiĩ na mbere, wauga ũrĩa ũgũkorwo agĩthurwo hana ta prime minister no mũhaka akorwo arĩ mũmbunge? Yes. Hihi Nĩguo nĩ BBI ũrona ĩrauga. Ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga tangĩthiĩ ambe arũgame mwena wa Kĩbĩra nĩguo agagĩthurwo hana ta prime minister? No hinya, no anominĩtwo No nĩ kĩama anominĩtwo gĩake. Nĩ kĩama gĩake, okay. Ĩĩ, no anominĩtwo angĩkorwo kĩama gĩake nĩkĩo kĩahotana rĩ, no anominĩtwo. Nĩguo. Na nĩngwenda ũnyite handũ haha rĩngĩ. Prime minister ndarauma kĩama kĩa mũng'ethanĩro. Ndarauma kĩama kĩa mũng'ethanĩro. Prime minister arauma kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana. Ta rĩu ũguo Jubilee ĩrathana bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo no Ĩyo nĩyo gũthĩithio njothe. Koguo tuge kwa mũhiano mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atuĩka president na nĩ arenda mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga atuĩke prime minister wake, no mũhaka kĩama kĩu kĩmũthure nĩguo akorwo arĩ o No thirikari. akorirwo e wa kĩama kĩu kĩa William Ruto kana kĩama kĩa the sitting president. Kĩndũ kĩu kũgweta William Ruto andũ matigakĩone ta tarĩ we tũrahũrĩra marebe. No mũhiano. No mũheano tũraheana. Nĩguo. No nginya akorwo thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa president arĩ na ajumbe aingĩ marĩ, nĩgetha ona atwarwo mbunge, tondũ kwendocirwo mbunge rĩ, ahote kwendocika thĩinĩ wa kĩ Wa mbunge-inĩ ĩyo. No nĩ kũratuĩkire ta rĩu Raila Amolo Odinga ndangĩrĩ nja. Angĩrĩ thĩinĩ e leader wa opposition. Wanyita? Angĩrĩ thĩinĩ e leader wa opposition, oyo nĩ kĩama gĩake, e ex officio ona atarĩ mũthure, aingĩre mbunge na atuĩke leader of minority. Minority, Minority. Minority leader, leader of opposition, leader of opposition nĩguo aretwo, ndaretwo ũhoro wa minority. Leader of wa opposition. Koguo hau hena tofauti nini na nĩ gũtũma andũ othe matuĩke included thĩinĩ wa, nĩgetha andũ arĩa a opposition rĩ, nĩgetha mahote gũcheki thirikari rĩ, magĩrĩirwo gũkorwo thirikari-inĩ, magĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa system. No rĩu kũmaikia nja kabisa, na niĩ no ndonete hau na katiba-inĩ itũ tũkĩmĩhĩtũkia, ngĩona kweheria leader wa opposition thĩinĩ wa mbunge na kũhe atĩ kĩrĩa leader minority leader atĩ nĩ tawe opposition leader, hau hatiũkire wega. No rĩu nĩ gũkwagĩra, nĩ njũĩ okorwo nĩ tũkũmĩhĩtũkia ũguo ĩhana, okorwo ndĩgũthiĩ, tondũ rĩu thĩna wa ateti na nĩ ngũkwĩra haha, nyamũ ĩno nĩwona ũguo ĩrokire, ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩrahithirwo, megũcoka marehwo na gũkũ kwa Wanjikũ, matuĩke atĩ nĩ Wanjikũ wahĩtũkia, mamekĩre harĩa ĩkagwa rũcinĩ andũ matokĩrĩte. Ĩkagwa rũcinĩ te Tene. Tene okorwo matikũmĩrehe ũguo ĩhana. Ĩĩ. Koguo Wanjikũ nĩ kwerĩkana nĩ wega nake akorwo agĩthomera riboti ĩno nĩguo ndagagĩkorwo akĩigua atĩ maũndũ o kuma kũrĩ atongoria. Hihi ona no ũkorwo ũgĩikia matua ta macio, Wanjikũ akorwo agĩthomera, aikare thĩ ethomere, na hihi mũndũ ũrĩa mũkũrũ kana cũcũ ũrĩa witũ mũkũrũ kana guka na ndahota gũkorwo agĩtaũkwo nĩ gĩthũngũ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa BBI, ndona ta harĩ bata thirikari ĩkorwo ĩkĩende ĩgĩtranslate lugha ĩno ya gĩthũngũ ĩtwarwo rĩngĩ harĩ lugha ĩrĩa mũndũ ũngĩ aragĩkorwo akĩmĩigua? John Moore, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na kĩrĩa katiba ĩno yetagwo ya Yashpal Ghai, ndarĩ ũmwe wa arĩa mekaga civic education thĩinĩ wa matũra, na nĩ twathiũrũrũkire matũra, tũgeta andũ me hamwe, tũkamera kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa proposed constitution ĩyo ya Yashpal Ghai. Na ona rĩu noguo kwagĩrĩirwo gwĩkwo BBI ĩno, tondũ nĩ ĩracenjia maũndũ maingĩ thĩinĩ wa katiba itũ na thĩinĩ wa mawatho maitũ. Nĩ yagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ Wanjikũ na Wanjikũ ataũrĩrwo, akorwo na civic educators arĩa megũthiĩ kũmathomithia na kũu icagi-inĩ, nĩgetha mahote kũerewa wega. No niĩ ngĩrora wega rĩ, mũingĩ rĩ, mũingĩ haha ndũrĩ handũ ũrateithĩka maũndũ-inĩ maya maingĩ, na nĩ ngwaria ũguo tondũ nĩguo kũrĩ. Mũingĩ haha ndũrateithĩka na maũndũ maingĩ. Mũingĩ ndũrateithĩka na riboti Tiga ĩno. Hihi no kiugo kĩrĩa kĩa peace, na niĩ ndirĩ ndamenya kĩrĩa gĩtũmaga atĩ mũndũ ahotwo gĩthurano no nginya arehe bunjo. Mũndũ ahotwo no nginya anegene, mũndũ ahotwo no nginya kume ngui, mũndũ ahotwo no nginya aikie mahiga. Ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga gũkinya hau, na nĩ ingĩrendire rĩrĩ ona ona ngĩmĩsapotagi rĩ, tũmaũndũ tũrĩa hihi tũngĩcenjio rĩ, no nyende ĩkĩrwo hau atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wahotwo rĩ, agakorwo andĩkĩte declaration na agacaina atĩ niĩ ndĩ ng'ania wa ng'ania, niĩ ndĩ ng'ania wa ng'ania, nĩ ndetĩkĩra atĩ maumĩrĩra marĩa magatangathwo nĩ IEBC ma gĩthurano kĩnene kĩa presidential nĩ ngetĩkĩra na ndigaikia mahiga na ndigarehe andũ hamwe marũe. Akorwo acainĩte atĩa? Akorwo Acainĩte. acainĩte ũguo Nĩguo. nĩgetha agĩe na ũigĩrĩrĩ nĩgetha agĩe na ũigĩrĩrĩki. Koguo hau niĩ ndirona hena maũndũ maingĩ marateithia mũingĩ tiga no ũhoro wa representation. Ũhoro ũcio ingĩ ingĩenda nĩ ndĩrarorete ũhoro wa kana ũhoro wa county government kana nĩ irateithĩka na BBI. Ah, mheshimiwa, he ũrĩa wagweta ũhoro wĩgiĩ mũingĩ ũtambĩte gũthiĩ harĩa ha county government. Wauga mũingĩ ndũrateithĩka na riboti ĩno. Ti mũno, ti mũno, tondũ ũhoro wa nyamũ ĩno rĩ, wa mbere wambĩte ũkandwerwo mũno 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 na ũhoro wa siasa cia bũrũri. Tondũ warora ũhoro wa okorwo nĩ devolution rĩ, yes, ũteithio nĩ ũragĩũka macinani, no ũcio nĩ ũngĩrekirwo ta rĩu bill ĩrĩa ya mheshimiwa Kang'ata, senator witũ wa Murang'a, ĩrĩa ĩrarehaga ũhoro wa kuongerera mbeca macinani nĩgetha ĩkinyĩre mũingĩ, ĩyo no ĩngĩrateithirie mũingĩ. Kana tiguo, John Mo? Tũtekũgera ũhoro wa tũtekũgera ũhoro wa BBI. Nĩ tũrarora ũhoro wa spending vis-a-vis na benefits. Spending ĩrĩa ĩthena na BBI nĩ nene gũkĩra benefits iria ithuĩ tũngĩ kuma kũrĩ yo twĩ mũingĩ wa kawaida. No rĩu nĩ ũkũ harmonize BBI, nĩ kũhoreria siasa itige gũtuĩka so hostile, itige gũtuĩka cina mwaki mũno, nĩgetha andũ mabanga makamenya either tũhotwo kana tũhotane, na gũtirĩ gũcokia, gũtirĩ gũthiĩ kũrehe ngũĩ. Nĩkĩo niĩ ndirona ĩna ũndũ mũnene wa gũteithia mũingĩ, kwaria ma. Nĩguo. Na maũndũ megiĩ county government, tondũ onayo nĩ wagĩkorwo ũkĩgweta, hihi nĩ ĩrateithia county government na njĩra oro yothe kũringana na mawoni maku, mheshimiwa? BBI nĩ ĩratigire 47 counties ũrĩa cirahanaga, na ĩracoka ĩrauga nĩ ĩra propose tuongererwo twĩ county government revenue ya thirikari, tuheo between 35 and 45%, which is okay, which is very good. No mbeca icio he handũ itanakĩrio, tondũ mbeca icio ciagĩrĩirwo itiagĩrĩirwo gũka gwĩ the county government, the county executive. County executive nĩ yagĩrĩirwo kwĩrwo atĩrĩrĩ, o ward rĩ, ũkamĩheaga percentage ĩigana ũna ya kĩgĩna kĩrĩkũ. Kĩu. Nĩgetha ngamenya atĩrĩrĩ, gwakwa Gatanga rĩ, either twĩna thĩna twĩna thĩna na executive kana tũtirĩ, andũ akwa niĩ matigũcaba, tondũ rĩrĩ, niĩ thurĩtwo ndĩ wa oversight, wa kũrora mĩkĩre ya maũndũ ya thirikari ya county. No rĩu nĩ ndĩraremwo nĩ gwĩka tondũ ndirĩ, tondũ niĩ mũcara wakwa na resources ciakwa ciothe rĩ, cirauma gwĩ county executive, cirauma gwĩ minister wa finance wa county. Na rĩu hangĩkorwo hena thĩna, ngorwo niĩ nĩ ndĩrarumia mũnene wa county rĩ, andũ akwa no nginya nĩ megũcaba, nĩ megũcaba, tondũ niĩ ndikĩrĩ na mbeca ngoragwo nacio. No nĩ tũrenda ĩbakte mbeca yuge percentage ĩrĩa yagĩrĩirwo gũka, atĩ wona waheana 35%, 15% ya 35 ĩtwarwo into county wards. Okorwo nĩ Gatanga gwakwa, nĩ ndĩramenya ndĩna 15% ya mbeca, twĩna 15% to 35 wards cia mbeca iria cikũheanwo. No yaga gwĩka ũguo rĩ, ĩgũtũtiga o harĩa mathĩna-inĩ tuohetwo, tũtarĩ ũndũ tũngĩhota gũteithia Wanjikũ witũ tũrehe manyororo. Na gũkũ thutha Wanjikũ no gũtũhũra aratũhũra Iboko. Iboko, no gũtũhũra aratũhũra iboko. Koguo nĩ hau nĩ yagĩrĩirwo gũtũrora. Ah, mheshimiwa, tũkĩamba gũgĩthiĩ break gwa kahinda kanini, tũgĩcokereria rĩ, inyuĩ mũhana ta ma MCA, na nĩ mwagĩkoretwo hau kabere mwakĩgũithia BBI. Ngwĩciria nyamũ ĩno ĩkĩrĩ na maũndũ ĩkũmũteithĩrĩria, na he mwena rĩngĩ ĩgũthiĩ ũguo ĩkorwo ĩtekũmũteithĩrĩria. No tũgĩcokereria rĩ, nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ mũhana ta ajumbe rĩ, nĩ mũgũteithĩka. Nĩ kahinda kanini twamba gũgĩthiĩ break, tũgĩcokereria rĩ, nĩ ikereka rĩa kerĩ tũkĩra mheshimiwa wa kũrĩa mwena wa Gatanga oĩkaine ta Nahashon Gacuhi, no tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka. Ũngĩkorwo na kĩũria, no gũkorwo ũgĩtũma kĩũria gĩaku kũgerera 072189 0311. Ndũkae gũthiĩ kũraya.